Mundu gwitwo Kipchumba Murkomen maundu maya wa mathuthuria wa mathurima wa marora nderire where are we headed as a country? It is very unfortunate that ndigwicira ni turi twagia minister wa njuge ni minister wa interior and interior insecurity. He is not a minister for interior security. Tondu tutire twagia na such a joker in our history because tuwe gukorwo na andu ta Michuki ona mundu ta Kindiki. He was a very effective minister for interior. We have to give it to him. Minister Tamatiangi and many others that we have had before. But now turona minister and the whole department ya security na ndake na muno ni uri atonya uhoro ucio tondu ni agweta nginya handu ati kuratuika thigari cienyewe ni iretigira ku deal na undu uyu tondu ti thigari ikoragwo rimwe ikiingira gwika some of these crimes. And it is more of state sanctioned crime. Ni insecurity itikiritio nega financewo neka gitiro ni thirikari na ungirora ataru insecurity no ri irekwo nigetha mundu ta Sifuna ndagakorwo akiingira kuria kana ndagakorwo agikara leta icio mareka mari na atongoria ri angi na ni ngona haria bururi uthiete ri we are at the blink of going the Haiti way. Andu maugaga Haiti tukigweta Haiti tukimatumira thigari thie ikamateithie bara tukona these are very rare occasions but Haiti yambiriirio and most of the insecure countries iria tuiguaga tha ici nginya tariu Nigeria ni tuiguaga kwiga ka Boko Haram gakoragwo kuo gathiaga ki abduct gaciana and there is nothing you can do. So it starts with kindu gitagwo impunity. Impunity ni kuga no njike undu na gutiri undu ngwikwo ta guns icio ni cieka uguo na itikurio. One day cirahurana na andu aria maronekana mari politically incorrect in that region. For example, aya alinda mwananchi. Tomorrow guns icio ri cigakorwo ikinyita ciana cia kwao migwate. And this is how guns start because matiga kuriho mothere ni thirikari ri to siasa ni iguthira ri already ni maratwikire organized. That is how crime starts. So once you have started an organized group, for them go sustain existence yao ri no nginya methe undu ungi wa gwika na tondu already ni marasetire precedence ya gukorwo ni mari secured na ni agitire ri rucio itigukiya makaiya utiri undu magekwo muthenya ucio ungi manyite twana migwate na meke maundu mangi matari mega. So what we are seeing is that the security agencies especially led by Bwana Kanja, they look helpless in this situation. They look like they would want to act professionally, but it is also a bit beyond them because if for you to make orders you are not able to make them. And I also believe taru ni kuri executive order ya sainirwo ya kumahe independence, but I think independence iria mahairwo yari only financial independence no ya sainirwo but independence in terms of decisions I don't think they have it. And that is why we see twanaigua minister make orders to the National Police Service. And if the National Police Service is independent, because it is independent in this new constitution, defati gukorwo ikiodo around, not even by the president. It should be doing their things in accordance with the constitution, which it is now not being able to do. Koguo ni ndarora no njuge haria tuthiete bururi urathie guthuka if we do not make changes now. And I have seen people who have called for the resignation of the CS Murkomen. I also feel he should resign like yesterday. The only one person I don't think should resign because he is just in a helpless situation with the constitution and with little to defend him. Mundu redreshiria ni digiuga ati afatie ku resign ni Kanja. I know he tries his best. I have seen he tries his best, but some of these things are beyond him. They are state sanctioned matters that he cannot be able to handle, and that goes tugaga thamaki ngiambia kurehe thina kana kuoza inaanza kwa kichwa. So the state led by the executive is the one doing these things. Niwereka mitugo eno na no nyende kuria thirikari mumenye tigai gutumira ciana citu uru tondu ciana citu muracitumira mwina opportunities cia gutuhe mawira tabara icio turonire itakitwo ri korwo ni ciana icio murahe wira ithiga ke bara icio ri
korwo nĩ ciana icio mũrathondekera industries ithiĩ ikarute rĩ citingĩrabatara gũka gwĩka atĩa gũka gwĩka maũndũ mau. And in the first place ona Sifuna gũtirĩ imwana mangĩrakorire bara cia kwarĩria tondũ ingĩrarĩma wĩra kana ikĩrora families ciao, but because you have selectively and intentionally impoverished andũ acio rĩ nĩkĩo ndũngĩaga andũ streets agũthikĩrĩria ateti. No rĩu to nĩ mwaregire kũmathondekera mawĩra rĩ, then that is where the problem is. Na nĩkĩo tũrauga nĩ tũgũka kũingata kana kũruta thirikari ĩrĩa ĩrĩho tondũ nĩ tuonete nĩ remetwo work on the specific issues that tũkoretwo tũkĩraise, na especially ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tukauga atĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũratũmĩrwo ta goons, na goons no ithuĩ irahũra, no ithuĩ bado irahũra na ikainja, and they are even killing us. And therefore us as a people we also feel that atongoria arĩa maratũtongoria kana arĩa marauga nĩ opposition ire, they are not effectively addressing this matter. Okay. Angĩkorwo atongoria aya nĩ maratũtetera tondũ marĩ bunge, nĩ maragia rallies, marĩ bunge na marĩ senate, tutirĩ turona marehete motion to and they have not also aggressively questioned these PSs and these CSs and these senior officers. Tutionete koguo I also feel ona andũ arĩa maratũtetera opposition rĩ, they also are not very genuine about it. Marĩ na bunge, marĩ parliament, they have numbers, they can raise a motion, they can also find a way to stop this. I don't think they are doing it. Na nikio Gen Z turauga nĩ tũgũkorwo tũkĩgive our political direction in the coming weeks ĩrĩa tũgathiĩ ithuĩ twĩta Gen Z towards the election nĩgetha tũhote to fight for our own position, for our own demands, because we feel they are a bit and given less of a priority. Ndĩrĩ nĩ ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ na wagagu naguo atĩ maya mothe magĩthiĩ na mbere President William Ruto ndarĩ araria kiugo ona kimwe gĩa gũkũmithia maũndũ maya. I think ana kũmithia hau gabere kuga atĩ nĩ egũkorwo akĩdeal na goons. No tutire ica-inĩ ikuhĩ tutionete maũndũ maki-escalate tũrĩa tũrakorirwo tũkĩona kũrĩa Homa Bay. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo na wagagu ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, na thikũ icio ci harĩa mũndũ nĩ ekuona nĩ cigana itigarĩte. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na wagagu atĩ president mwenyewe ndaratamũka kiugo gĩothe. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na wagagu mũno, na ta ithuĩ tũrĩ andũ very worried, and president tuga the back stops at him. President nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩmake, in fact ni president pressers ciake iria etagarĩ nĩ iria ikoragwo irĩ the most unnecessary. Teno aratwĩtĩte ya 26 it was very unnecessary. Pressers iria twendaga kũigua rĩ ni pressers cia rĩrĩa kwĩna ing'ũki, when there are dangers in the country. Pressers iria twendaga kũigua rĩ nĩ rĩrĩa kũrĩ na issues of inflation, tutionaga magĩka pressers ta icio. Pressure iria tũrenda kũigua nĩ hĩndĩ ĩno, nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ maroragwo, tutionaga. Pressers iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩigua kĩaria nĩ ta ici cia Gunism agĩũka gũcikashifu. And the difference between him and I think President Kenyatta, Uhuru na Kibaki, nĩ atĩ andũ acio they were not too holding to power. They were ready to give up power if it involves them not holding it. But for him, he sounds like it is either his way or the highway. So do or die. Yeah, for him it's too much, because Uhuru no iguaga ona we ni ana confess deputy Rais Ruto akauga atĩrĩ kwĩ hĩndĩ endaga kũmũhũra rũhĩ augĩte ndirĩ mũnene gũkĩra bũrũri ũyũ, angĩkorwo andũ no niĩ matarenda no njehere nĩgetha andũ angĩ matongorie. No wĩrĩ nĩ kaba ciana citũ ciũragwo, na ti ciana citũ ciũragwo, nĩ kaba ũragithie ciana citũ, no ndaka take charge, tondũ a take charge nĩ arona ta lose support ya gĩcigo kĩu kĩa Nyanza. Instead of gũthiĩ kũrĩ ona maendeleo na maũndũ positive rĩ, arenda gũsecure region ĩyo na hatred, tondũ ũndũ ũrĩa ũrainstillwo, ũndũ ũrĩa ũrageria kũinstillwo kũrĩa Nyanza rĩ nĩ ũhoro wa gũthũra rĩngĩ Mũgĩkũyũ na gũthũra andũ arĩa marĩ opposition. Na nĩkĩo wonaga nginya Sifuna matihũragwo mũno, mũndũ no ũrĩa ũhũragwo nĩ Gachagua, meragwo aya nĩ andũ a Gachagua, ona akorwo ti andũ a Gachagua pase, akorwo matikwĩrwo nĩ andũ a Gachagua makĩrwo nĩ andũ a Uhuru. Rĩrĩa andũ acio erĩ maragwetwo rĩ nĩ Mũgĩkũyũ ũratargetwo, na nĩ hate campaign ya gũthũra Mũgĩkũyũ ĩrakorwo ĩgĩspread origin ĩyo nĩgetha makavote aggressively against the Kikuyu candidate. Onako ndagagĩkorwo arĩ Mũgĩkũyũ candidate ũcio witũ rĩ, the Kikuyu candidate ũrĩa tugakorwo tũgĩsupport. This is a narrative being created, and if it involves
kuri ha goons icio cieke maundu mau, because right now ne njui kuri andu ku Anyanza mara celebrate, but what they are forgetting is that in 2007 they were the victims. Right now they may be the perpetrators, but things change. Koguo until all Kenyans ma understand ati riria turarua wakati tunapigana kila mtu anaweza umia katika hii vita. Tondu ni kuri na muiretu kana mwanake wa uciarirwo Homa Bay uraruta wira Nyeri bare ngiumira Homa Bay no emuumize, but we do not want to go back there. Ni turenda tutigacoke 207 because maundu maya ni marahe haho to ona tutiracoka 207 tura advance to something worse. And unfortunately I feel that this needs to end from just being a discussion ya rallies. Ne tutige kwariria ndeto eno town reke tuthie twaririe kuria Senate andu aria marariria Senate na aria mari parliament ni mamiaririe gutire discussion ni ingibatie gukorwo ikiariririo from now until this issue is put to an end. And I feel they also seem to be enjoying it for as long as it doesn't hurt them. Na ungirora gutire hindi ukaigua taru no rigwire Sifuna marikia ndeto eno ri Sifuna ni arahutirio handu ona mbungere marare nao ni uraiguire uraumire no anake yao na iretu ao aria matwaranaga na ri ni turaiguire othe ni maratwikire hurt. So even Sifuna I also don't think that afatie gukorwo akinegenera media ini. They are in parliament, they are in senate, let them go and take motions there. That is where we need this, and I believe ginyando amwe aria mari UDA na mari thirikari-ini, there are some who are sensible who will come and come together and say this is not a bipartisan thing, this is a national thing that we need to address. Koguo ni ndirenda kuria ni matige gutwika also hypocrites tondu mari na security ri ona andu aria maratwarana nao ri ni mamaiguire tha tondu nao nio mahuragwo no mainukaga kwao kuria atumia ao na ciana ciao mari very healthy. So I am of the opinion that we need to be a bit honest. We also need to be a bit honest on acio atongoria marikuo ni matige tukwaragiria rallies kumwiraga tu wewe Kasongo wewe alafu after that what happens kure inake itu na iretu aria maroragwo. Tukirora undu uri ungi nigetha tukorwo tukigira uhoro uyu wa ciama ni ndiramenya wewe na murugamo waku no President William Ruto ni aratongoririe kigomano kia ugima wa mwiri muthenya wa ira ari uhoro wigie kwagirithia motungata ma ugima wa mwiri bururi-ini na muno makiria SHA na maumangi mothe na aratetera SHA muno akiugaga ati Akenya aria marikitie kwandikithio nginyanagia ne riu ni milioni 32.3 million na rauga mubango wa NHIF ndwarutithirio wira na njira iria yagireire na arahe muingi kanyaga gukorwo makiuria ciuria and at some point ne marakorirwo makigithanira na Dr. Gikonyo uhoro wigie mbeca iria itarihitwo thibitari-ini wake. Koguo maboni maku ni mariko megimainie kigamano giki na hihi riri ni ikinya president arenda kwambiriria kuonithia muingi I am in touch with you maundu maya ni mararuta wira akarehe angikorwo ni aria marugamiriire honge itiganite thiini wa angikorwo ni ugima wa mwiri tutiramenya kana ni egwika uguo thiini wa affordable housing kuonithia muingi tigai kuhenio maya nimo mahotete gukinyanirio twina numbers twina data na angikorwo no ridikane hindi ya kambeni nderi President Ruto ni ahuthirire micemanio-ini muno uhoro wigie gukorwo akiandikanira charters kuiguithia a Kenya. Hihi ni chapter yo turacokerera kana aracokerera gatactic kau ni gatactic atumagira ni atumirire muno ona ndigwiciria mama mbogo nao mari na chata yao ado buda mari na chata yao. And after that the next time we saw those town halls yari riria Gen Z tumirire ku oppose finance bill ka season kau nako nio kamuno na town halls cia kugeria gutucokia raini ginya ni athiaga ginya TikTok live, I mean X live. Now I think he has also not seen that there is danger and regia tutiaria koretwo agituma matwaririe tutiraigua arona ruwe abiririe these town halls, but I want to analyze it in a very free way. Number one, ni drama kire muno kuigua hari mathire ma 300 million ma Dr. Gikonyo Karen ni arihitwo over 60%, 200 and something million. Na ndirakiuka kweli rimwe andu aya ndirauga ni dishonest, andu aya mari na kohoti kana mari na in power
in different ways of power tondu na ukorwo na resources no ukorwo in different ways of power ni makoragwo rimwe matari genuine na ndikuga Dr. Gikonyo ni ingenuine, but what I'm saying is it's okay for him to have a political opinion ona korwo thiribitari yake ni irariho ndagirigiretio gukorwo akiuga ati SHA ndiraruta wira in the best way, and I will go into how it is not actually working for the people. But the main issue here is aikorwo ni aritwo 60 million agatigerio million imwe ri county ya Nyeri ri umenye ni kuga kwao charges umenye ni high kogo credit yake a credit SHA ara credit for fees that are also very high in the whole of Nyeri county. There is in very many months to inathire wa 250 million that we are owed by SHA thibitari cia Nyeri no igwo ni arihirwo ari na thire wa matatu na ni murihe meri ithu tutihetwo magana meri ma 50 iria cingiteithia thibitari citu kuhota kuruta wira cia Nyeri, and you see him, he has been paid, but now our county where kuria Wanjiku athiaga Wanjiku uria utari na ndururu thibitari icio itirehetwo, and so if they are not paid they are weak. They cannot be able to service their equipment or to pay their staff, and therefore the thibitari icio itwikaga weak. Koguo kuri Karen ri the truth is to Karen SHA may be working for them, no kuri Wanjiku uri kuria mashinani ri SHA is not working, not just in disbursement to the counties for or the hospitals for money for services offered, but Wanjiku ri ugirora numbers ici maraheana ri they are very fake numbers, or they are true numbers but they are also fake in terms of their significance. Hari 32 million no ginya to understand yet riri thirikari yatumite everyone including andu wa CHV community health promoters mathie makaregistithia andu SHA na niguo atwikite ona mundu ndari receivaga services ici ingi utari na SHA, koguo nyamu ino andu ma registithio kia hinya. But if you look at the households, tutigane na numbers cia andu, households iria ikavetwo ni SHA na iria ciakavetwo ni NHIF, they are the same number, so we have not made an improvement. If you look at the contribution, the member contributions, total amount cia SHA na cia NHIF, they are the same, considering that SHA individuals mararuta more money, right? Individuals ni urakora ringi kuri uraruta ngiri, kuri uraruta manana, kuri uraruta ngiri igiri, no hindi ringi ari standardized ciringi 500, but the contributions are the same. Koguo ni kuga NHIF was actually more effective. Number 2, ungithiete riu tha ici uthie utemwo kara hanini, wathie kuri outpatient SHA ndira cover. Me, I have gone there, I have seen that outpatient services ginya cia lab agawerwo uthie ugathimwo full hemogram, kana werwo uthie ugathimirwo kindu gitagwo lipid profile or something, you have to pay. So outpatient services you are having to pay for yourself. Koguo ungithie kuri Wanjiku angiuga SHA ndiraruta wira araria ma iria we arathia ka experience kundu kuriku. Koguo undu uria ndingiuga also the delays, ukaigua werwo rihe a whole year nigetha wambie ku receive services, you get, but when it came to NHIF werwo rihe penalty ya ringi mieri iri. Koguo once you pay 1500 your details are updated and you can receive services through NHIF. So the reality here is that SHA is unfair, but I also think tokoro president dakorogwo maundu maya because weri akenagio ni numbers, and it is the problem na atongoria yaitu ginya aria mari opposition makenagio ni numbers, ni mathie handu ni mona numbers na namba ici mu Kenya kana raia ri Wanjiku ri significance darame feel no uge that 2 million. Those numbers are there, but as I'm explaining them to the local Wanjiku, they don't get it. Taru ungikorwo ni twaiguite kuri thibitari nginya fake ithondeketwo irihagwo mbeca ici cia SHA, no igua ici thibitari ici taru ni twaigua Karen ni irarihwo mundu uri uthire Karen, to be honest, services icio cia 3,000 iria Wanjiku aguthiete haria PGH ya Nyeri atangihotire kuri hari uria ringi ni angihotire, you get, but uringiwe ni arihirwo ringi service ya 20 no uyu ngiri ici ithatu ri ndari ona ni gukomba arakomba ni andu marashanga, but SHA is not paying simply because the way it is designed to impoverish the poor people. And I am feeling that president needs to stop hard-headedness kana kumia ngoro. Ndiwe kana ometio tafarao uri ometio ngoro agakorwo ati we ndaretikira
kuigua alternative voices ati we andu ake mamwira aca ni andu agacagua marauga SHA ni njuru riria Wanjiku ona Wanjiku angikorwo ni wa Kirima arauga SHA ndiraruta wira ri tiga kuga ni Wanjiku wa Kirima menya ni mwananchi waikirie kura na ni arago through a challenge koguo I think the president is excited speaking about the numbers but he looks genuine speaking about the numbers niki tondu gutiri hindi we ari athie PGH muiretu wake urari no hikire gutiri hindi ari athie PGH anywhere kana agathie Pumwani ku receive services no ithu turathie ku receive services kure ni tura feel the pinch and so when he speaks aspikaga kuringana na uria bureaucrats aria mari thirikari ni maramwe koguo mangikorwo maramwira SHA is working ni andu aria tikumia kiongo ringi ni no akorwo tikumia kiongo kiria areka ri haria aromeria kiongo ni kurega guthikiriria andu and it is what I am advising because me I am a very neutral leader. I would advise him, Tony Joe, he listens. If he can now abandon some of these bureaucrats that he has who tell him every time someone tells you, Mr. Ruto, that a service is working and the people are saying otherwise, believe the people and do your own due diligence. That way, you will be able to inspire corrections within the systems. So I want to be positive because nie dienda out weka negative to bururi no witu ko SHA no ethondekwo rucio ri yambiririe kuriha outpatient ri that would be my joy tondu urimu uria na andu a opposition matinda makiuga ati tweterere 2027 ri me I want change now na nikio ndiranegenia andu ya opposition mari senate na mari parliament ona maranegena SHA ndira work they also have the ability to take a motion to parliament and mauge SHA ndira work na tondu tatu ndira raise haha ri mathie maturaizire ku no ru tondu matirenda they just want to do it maigweke ni maragi horo wa SHA na maigweke ni manegenaga wewe Kasongo it doesn't help us hena kihonia mena kio kuringana nawe muno wa kingethaniro matire na kihonia mena kio ni njugwete candidates ao makiori what will they do in the next 48 hours and you find if they are elected president ukaigwa matire na kihonia ni ndimathikiririe rallies and unfortunately by the my vote would be for the opposition just that I don't know if I have a good candidate yet the reality is adoya makiaria ri tigo kuga wewe Kasongo wewe ri wewe Muwaji wewe Mutumbaya they don't say what they have for the young people taru in this show tukoretwo na tutini inete either ni ne jaritie maundu dingienda mekirwo mbeu njithi in terms of job creation. Yeah, I have said what I would want for young people handu haringi kumirio matuike goons hauria industries igicreatwo nigetha mahote gukorwo magika uguo uria mangitwarwo polytechnics village polytechnics makorwo makilearn skills and uria mangikorwo makilinkwo na markets makorwo makiandikwo but when you listen to them they have no plan ya guteithia mbeu njithi mone mawira they have no plan of fixing SHA taruni ni ndakwira what I would do with SHA if I'm elected president myself. I've also told you what we would do with different issues. But for them, let's be honest, opposition ni ratuguithia na opposition ni gatuma andu aria mena hope nayo mage hope tondu wori what they are doing is kuhura Ruto. But what is the purpose of an opposition? I think they are also not well learned to understand that the purpose of or the essence of opposition ni gutuika the alternative government in waiting. Yeah, so solutions. Right now we should be having shadow ministers yeah, in every department. And therefore when let's say the opposition leader speaks, afatie kwaria what has the shadow minister for health said about SHA and how can we correct it? What interventions? In infrastructure, what interventions? That is how a proper opposition looks like. Yes, I understand the argument that in Kenya there is no opposition, but that is in parliament. There is no opposition in parliament. We just have the majority and the minority. But then, those who want to take power are an opposition. And therefore, they should have an alternative government structure of telling us what would they do better. Okay. And that is why I see them, they are not doing it right. And that is why myself, by the way, I think I would do better as a presidential candidate. In fact, I am thinking that they are not doing it right. Matireka right, tondu, mundu uria uri kuria mashinani, ni arenda kuigua change. Ni arenda kuigua SHA mutumia ucio mashinani ri, ati agithia tia mbeca icio ngiri ithatu aretio atari. Arihirwo ni SHA. What else would they do? But for them, matuheaga solution ni gucenjia SHA mamite NHIF. It is the same thing President Ruto areki
arekire koguo angikorwo inyuĩ mũtirĩ na maũndũ alternative marĩa mũrenda kũrehera Wanjikũ rĩ nĩ kuga inyuĩ mũtingĩtũteithia gũthondeka thirikari njega gũkĩra ĩrĩa twĩ nayo angĩkorwo inyuĩ mwarũgama mũrumaga Ruto rĩ nĩ kuga ona inyuĩ mwaingĩra rĩ wĩra wanyu na mũrĩ thirikari ĩrĩa ĩgakoragwo ĩrĩ kũhũrana na Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ opposition. That is uguo tiguo turenda gweterera metereire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makorwo magĩtarĩria mũingĩ angĩkorwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ tũgwĩka ũũ angĩkorwo nĩ gĩthomo tũgwĩka ũũ angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra hihi nĩ gũthimĩra marathimĩra nĩ makoretwo makĩaria ũguo mũno atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tũkũrugũria flag bearer hihi ũguo noguo mareka hoka nĩ kũrugũria mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩhingĩria Wanjikũ. Ndigwĩciria ũguo nĩguo mareka tondũ niĩ ndauga njĩtĩkĩtie ũndũ ũrĩa tũracenjia tũcenjie ũmũthĩ angĩkorwo SHA nĩ ĩrathĩnia Wanjikũ rĩ tweterera nĩkĩ 2027 nĩgetha ĩcenjie kaĩ tũtangĩ force thirikari ĩno ĩcenjie ũhoro ũcio. Number 2 kuga nĩ tũkarugũria manifesto 2027 rĩ maũndũ marĩa marathũka thaa ici tarĩu ndoraga CBC nĩ system ĩrahĩngĩca ciana citũ biũ ciana citũ ona itiramenya exactly how are they define define kana marabanga mũtũrĩre wao atĩa ciana icio ciao thaa ici itirĩ irahota kũmenya wega tũbatie tweterere nginya 2027 nĩgetha ciana icio tũgacithondekera mũtũrĩre wao rĩrĩa already ũtuĩkire confused. Koguo niĩ ndingĩũrio rĩ ona tũgĩthondekaga manifesto ya opposition 2027 tũbatie kwambĩrĩria kuonania manifesto itũ thaa ici na the other thing is that they don't matter understand kĩndũ gĩtagwo manifesto nĩ live document nĩ document ĩrĩ muoyo koguo ti document ũngiuga ũkamĩlaunch 2027 tondũ na document ĩrĩa yalaunchirwo nĩ Ruto 2022 ĩrĩ oho in progress either nĩra implementwo kana ndĩrahingio koguo na ithuĩ ta opposition tũtibatie gũkorwo tũgĩeterera 2027 nĩgetha tũhingũrie manifesto itũ ibatie gũkorwo atĩrĩrĩ maoni maitũ ma SHA ma gĩthomo ma infrastructure ma insecurity mabatie gũkorwo makĩdocumentwo on a day to day basis na tondũ opposition itũ ĩna mbunge marĩ mbunge thĩinĩ rĩ mabatie gũkorwo makĩraise issues icio acio nĩo mabatie gũkorwo makĩ-implement manifesto itũ onakorwo matikũhotana rĩ reke tuone magĩtable motions cia kuonania opposition manifesto itũ nĩ ĩrĩkũ but warora ũguo kũrĩ rĩ nĩ kuga even so far matirĩ sure atĩ nĩ magakorwo united kokorwo marĩ united nĩ mabatie gũkorwo tondũ nĩ tũronire President Ruto raĩ na parliamentary group ona ithuĩ opposition nĩ ibatie gũkorwo ĩrĩ na parliamentary group ya gũcira maũndũ ta mau marathĩnia Wanjikũ rĩ tũgũthiĩ mbunge gwĩka atĩa you get koguo nĩkĩo tũrakorwo tũrĩ na weak opposition tondũ nĩ fragmented nĩ ũraigua a Jubilee nĩ marumwo nĩ aya angĩ na aya angĩ nĩ mamaruma ĩyo ti gũkorwo ĩrĩ united because unity ndĩbatie gũkorwo nĩ ĩrĩ about candidate unity kana kũnyitanĩra rĩ gũbatie gũkorwo kũrĩ about policies na manifestos na Wanjikũ kĩrĩa arenda gũgekĩrwo as to whether individual ũrĩa ũgathurwo nĩ ng'ania rĩ it should not ndĩbatie gũtũmakia tũbatie gũkorwo tũgĩciria manifesto itũ ĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩteithia Wanjikũ thaa ici nĩ ũrĩkũ nĩgetha Wanjikũ tũmwĩrage atĩrĩrĩ gĩthomo ithuĩ nĩ twageretie gũtwara motion ya gũbinga CBC gĩkĩrema nĩ twageretie gũtwara motion alternative ya SHA gũkĩrema nĩ twageretie kũrehe motion ya gũcenjia ũrĩa mbeca ira disburse akorwo nĩ shareable revenue ya counties tukĩgeria kuga Mount Kenya nĩ rabatara mbeca nyingĩ tondũ nĩ ingĩ gũkĩrema no tondũ matireka ũguo rĩ ona kwarema rĩ there is nothing magakorwo nĩ mageretie gwĩka gũkĩrema na Kenyans nĩ magakoria kana nĩ maga question genuinity yao harĩ decision ĩrĩkũ. No uge opposition kana mwena wa mũng'ethanĩro yarĩ njega rungu rwa Raila Odinga. Ngwĩciria Raila Odinga niwe warĩ opposition leader ũrĩa best twanakorwo nake twanakorwo by the Uhuru Muigai wa Kenyatta onake anakorwo arĩ opposition leader no arĩ better ona gũkĩra opposition ĩrĩa twĩnayo thaa ici. Raila Odinga by the mũndũ ũrĩa wakoragwo arĩ issue based mũndũ ũrĩa issue based opposition leader twanakorwo nake in the recent era rĩngĩ andũ anini mangĩmenya nĩ Uhuru Kenyatta tondũ nĩ questionaga thirikari ya Kibaki on issues onakorwo litaro nĩ acokire kũingĩra thirikari ĩyo rĩ nĩ akoragwo arĩ issue based. Raila Odinga nĩ akoragwo arĩ issue based nĩ highlightaga
nĩ highlightaga corruption scandals ona before ciĩkĩke in a very good way, kaũndũ ndĩrona onake Rigathi wa Gachagua akĩgeria. No Raila Odinga nĩ akoragwo arĩ very thara, tondũ eka ũguo akomissionaga mbunge yake mathiĩ magapush maũndũ marĩa arĩkia ku-announce kũrĩa mbunge-inĩ. Raila Odinga nĩ arĩ na a way ya kwaria maũndũ marĩa Wanjiku arauga. Ta rĩu korwo nĩ thaa ici Raila Odinga nĩ angĩtwarĩte motion ya gũcorrect maũndũ marĩa marathĩnia andũ maca, na angĩtwarĩte kũhĩtũkĩra ambunge yake. Raila Odinga rĩrĩa andũ mathĩnagio mũno rĩ, ona rĩrĩa angĩakorirwo handshake na thirikari no iguaga nĩ arũgamaga na akaria, ũkarigwo kaĩ mũndũ ũyũ na ararũgire broad based kana handshake thirikari ĩyo to nĩ tũigua akĩmĩhũra. No nĩ gũkorwo nĩ akoragwo etĩkĩtie that opposition ni ya kurehe the alternative kana opinion alternative harĩ thirikari. Na koguo no njuge andũ arĩa twĩna thaa ici marĩ ona thabarĩ ya gũthiĩ gũkinyĩra Raila Odinga, ona following gũtirĩ mũndũ bado ũrĩa ũrakinyĩra Raila Odinga, na nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ndona atongoria nĩ mathiaga rĩmwe makamũruma even ona atarĩ ho, na tũbatie gũkorwo tũgĩtĩa contribution yake kũrĩ society na tugerie ku improve on maũndũ marĩa ekire. And at the same time no nyende kũria even kiama gĩake kĩrĩa atigire, principles iria cia democracy na cia accountability Raila Odinga promotaga rĩ, no nyende kuona nao magĩthiĩ na mbere na gũci promote ona marĩ broad based inĩ, that you can be able go question harĩa ũrĩ rĩrĩa gatarathiĩ wega. Principles icio iria kiama-inĩ kĩa ODM kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩona maũndũ. In opinion yakwa ndĩrona principles icio nĩ overridetwo nĩ personal interest. No ngeciria supporter a kiama kia ODM wĩtĩkio ũcio wa go fight for principles cia accountability na democracy rĩ, supporter a ODM marĩ onacio. Koguo niĩ ngeciria supporter wa ODM wĩ handũ Nyanza rĩ, arĩ ho nĩ ara support kiama kia ODM tondũ ndarenda gũkĩrũga tondũ nĩ gĩa kwao. No deep down nĩ araigua arĩ betrayed nĩ conduct ya kiama kia ODM thaa ici. Na niĩ ona ndirenda kũmatara ndĩmere atĩ mabatie gũkorwo makiuga one term. No kĩrĩa ndĩrageria kũmera nĩ atĩrĩrĩ, ona mũrĩ two term-inĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩmũgirĩtie kũrũgama muge na nĩ mũroraga ciana citũ na guns. Gũtirĩ kĩndũ kĩmagirĩtie kuga na bei ya mũtu kana thogora ya kĩndũ fulani igũrũ nĩ ibatie cuke. Raila Odinga nĩ ahotaga gwĩka ũguo atagwĩtigĩra atĩ president nĩ akũmũrakarĩra, to nĩ oĩ ena following enough. No ngwĩciria Raila Odinga akĩehera gũtiarĩ na proper plan ya succession kiama-inĩ ya mũndũ ũngĩ inheritire kiama properly na akorwo agĩtongoria population iyo ya Raila Odinga na ahote gũkorwo arĩ na right ya gũkorwo atĩ ta rĩu mũthĩ Oburu Odinga angĩhũra thirikari ndiũ ũrĩa kũngĩthiĩ angĩkorwo ingatĩtwo broad based. No Raila Odinga nĩ angĩamĩ questionire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekĩkire tondũ he was Raila Odinga. Yeah. Thank you muno, nĩ tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ matiganĩte. Hau gabere nĩ ũkũgwetetie ũhoro wĩgiĩ andũ makorwo magĩtĩkĩra ciama iria ciothe ciĩkuo bũrũri-inĩ na ona mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciama cigana ũna ciĩna atongoria acio, na wauga atĩrĩrĩ Nderi, andũ matibatie gũkorwo magĩtwo atĩ makĩrwo kwĩna ciama cia wheelbarrow kana malls kana kĩ na ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩtangatha kĩama kĩrĩa egũkorwo akĩingĩra People's Party nĩ mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Kũringana nawe, hihi mũndũ gwĩtwo Ndindi gũkorwo indecisive kana gũkorwo ategũkinyũkia matua igana kwa igana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, angĩkorwo no ũririkane hĩndĩ ya finance bill arĩ nja wa bũrũri thutha wa gũkorwo okĩrĩire thirikari, ũhoro ũcio wake gũkorwo indecisive kana gũkorwo ategũkinyanĩria matua na njĩra ĩrĩa mũingĩ ũngĩenda na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, hihi no wone nĩkĩo andũ mataramenya harĩa arũgamĩire na harĩa atongoria tacio marũgamĩire Nderi? No njuge ona Ndindi Nyoro announce, for me ona announcement yake nĩ fall short of my expectations. Nĩ ndĩra expectaga kĩndũ the shaking, na njuge inconsistency yake nĩ ĩkoretwo ĩrĩ very high, na niĩ ndingĩmũjudge nĩ ũndũ wa gũkorwo na atarĩ na atara associate na Rigathi. Kĩrĩa niĩ ndingĩmũjudge nĩ inconsistency when it matters most. Akorwo nĩ hĩndĩ ya finance bill nĩ orire
na niwe wakoretwo agitongoria undu ucio wa kuga mathina maria mariho, and it makes people maybe question riria tugakubatara muno ri na ukorwo uri in a position where uri conflicted in a conflict of interest ya decision yaku ri noguo gaturira. But I still want ndrenda gutuika fair kuri mundu ucio njuge atiriri, ona agituaga itua ria kiria guthondeka kiama giake kana ria I don't know kana ni kugura kana ni kujoin kiama, ni tufatie turi respect the believer kana nejitikitie kindu gitagwo democracy. Democracy ni twitikiretie gukorwo na political opinion na gukorwo na political rights cia kuingira kiama kiria ukwenda. Ko gukorwo kuigwa angikwenda ku associate na kiama kiu ri ni tufatie tumuhe kanya kau tutakumuhe names kana tukakumu brand. Undu ria turabatara gwika ni ati tungikorwo tutiretikania na principles cia kiama kiu ri itokukiaga gukijoin to join kiria gigakorwo giki associate na ithui. But ni ndeganaga na that tribalistic view ya ciama kana muonere wa kikabira wa ciama. To ciama gikabira ri to ni ndana register kiama ri ni ubataire ukorwo uri na national face. Ona ndungikorwo ugithondeka kiama na andu a region imwe, no nginya kiama gikorwo na andu region ciothe, no nginya register members bururi wothe. Koguo kiama riria gia launch gikorwo gi kiama gia bururi, ti kiama gia gicagi kana kiama kia region fulani. Na njuge ndende nyoro no akorwo ringi agitwo mole ni eragwo rimwe ati ni candidate ura unleash ringi guka ku destabilize urumwe wa kirima thutha wa Rigathi wa Gachagua. No ga feel ndende nyoro ona influence yake ndigoka gwika ugu. Mostly ona kuria ngika ugu ni ngaringi county ini ya Murang'a. Now as a political analyst there is a political opportunity ati Rigathi kiria mundu gwitwo ndende nyoro no one some influence kuria Murang'a and maybe a few other counties. But ni ndorio ndingiuga ati ciama tondu ona ithui no tugukorwo tuyuka na ciama na angi ni maguka na ciama, ona angi mena ciama already ADP na PNU marikuo, but still andu aire ingi mariko mari DCP. Ugo ne reality. Koguo no nyende kuga ati ciama citigetwo moles, ciama itigetwo wheelbarrows tondu ona kiria andu mari tutio nakio kana wheelbarrow we don't know. Gutire mundu ungimenya maundu maria mekagwo thiri-ini no Ngai uwi. Koguo reke tutigage kuhura ciama iria ingi iria cioka. Aiko mundu ucio nereigwa no atungate bururi ri na nioka na kiama na ari na ideas ri, reke tumunyite baru na tureke athia mobilize athondeke followers ake. Thank you Nderi. Ni tugukorwo tukihumuka oro hanini tuthie na mbere na ndereti ino igie ciama na muonere wa maundu uria mahana thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women, now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying I object before Zara even says I do. There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magicist. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zinadonjo, yani sherehe ni sheria na sherehe
sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe ni tuthiete wega guku gwa Kameme TV na Steve Deri uria ni muteti mutongoria wa Gen Z na muthathauri wa maundu ma kiuteti tukiaragiriria uhoro wigie uhoro wa ciama iria ireyumiria thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Hena ciama ciganona, hena DCP, hena People's Party, TSP, hena Jubilee, hena nige PNU, DP, ici ciothe na tutiramenya Nderi hihi kana ni kuga ati wigi wa ciama ici ni kionereria ati mu Kenya reke twariririe horo wigie Wanjiku kuma gicigo kia Mount Kenya ni aracenjia muonere wake wa uteti utongoria kuma uria mugaro no ria akoretwo agitua matua make traditionally kana hau gabere hihi. Reke njuge ciama ici iroka ri some of the parties taru kiama giki kia DD ni kiama kia riku giatongoragio ni mwanake kana muthuri murata wako wetagwo Jacob Gitau. Athaici gwiciria yarugama Roysambu if I'm not wrong. Warora ni kiama gia PNU kiario kuo. Yes. Ako ni DP kiario kuo na Kenya PLP nao kiario kuo. Ciama ici ni ciama ikoretwo ku iria nyingi. Ona kiama kiria kihana gata kiari kiereru ni kiria twari nakio gia TND. Na ciama ingi njui iria iguthie na mbere guka ri no ciama iria ikoretwo kuo ikari brando igoka iri ciama njeru. Geciria undu uria tu ungidirangenia ni kuona ciama icio ni ira embrace ta wathie Meru ni urona PNU ni ira embrace. Yes. For democracy reasons na governance reasons in terms of gukorwo reason ta muthomire ciama ici gukorwo embraceagwo kuria mutongoria wacio riri toguo ndirakwira ndirona ni realistically kiama kia DD ni gika embrace ringi Murang'a kiama kia wa county ya Murang'a akorwo ni kiama kia PNU ni urona kiri kuria Meru kiama kia DP na kuingi kia bus kira embrace kuria Embu. Na by the way ta kiama kia bus ni kiukiririe muno kiria kia bus giki kia Leni Kivuti ni kiukiririe muno kuria Embu kona ciama icio ni irakama Kirinyaga no kio gitare kiragia na kiama kiao. Nyeri ni twakiri na kiama ona ithuĩ gitu kiari twathondekete twari nakio na Wanguku nakio ni turakiambire gukorwo tugithie samwe. Ukakora ciama ici embraceagwo kuria mutongoria wacio ri for governance reasons and for good governance reasons ri itumici njega cia wathani ri tutibati gukorwo na ciama ciri regional. Tondu toria njugire kiama gibati gukorwo kiri national gibati gukorwo gikiguika nationally but ni kuonania andu ni mara crave gukorwo magithura kindu kingi na campaign iria ni gukorwo nayo na uherutha na ndirenda kugdwell on that hari maundu maria tugukorwo tukilaunch ta Gen Z bururi-ini wothe campaign iria ithuĩ twĩ nayo na tutiri nengi kuri kaundu keragwo ni Gen Z makiuga atiriri ni tukatunya aciari itu ibande ngucira no waiguire hindi iria Gen Z maumirite makiuga ati aciari ao mavotaga emotionally riria urona ciama ici nyingi ni kuga kwina hope ati andu no matige guthurana emotionally no undu uria wa mane ati kuma hindi ya matiba gukoretwo na ciama nyingi riria ciambiriirie guka ri candidates Akenya ni makoragwo na options ta 5 ka 10 ballot-ini no maroraga igiri iria irahurana muno you get akorwo ni hindi ya Jubilee wakoraga ni Jubilee na ODM candidates aria mari ciama nene nio maiguika no ni ndirenda kuona 2027 kana ni tugakorwo na handu ati candidates wa kiama kingi wina hakiri na wina uhoti wa gutongoria no korwo agikate agiconsider as a strong candidate na njuge ciama ici riria nguthiaga haria Gen Z merire aciari ao ni makumatunya ibande ri mameraga uguo to mathire magithurana emotionally na guthurana emotionally ti kindu kingi ni guthura thuti
na guthura candidate presidential kuringana na gikabira. Mo nimo maundu maria Gen Z meraga aciari ao. Na Gen Z ni maraikarire thi mararora atiriri, ona tha ici opposition haria iratutwara ri, no haria turaume, no haria turaumite. Na nikio turaugire atiriri, tutire na thina, ona tutirauga ithuĩ tutirauga ati tutigukorwo na presidential candidate, but uria turauga ni atiriri, tutirenda gucokia aciari aitu na ciana citu haria ciari. Ha guthura thuti na guthura na emotionally ati to ni mwarakara. Na thuti niwe tumaga bururi uthuke. Na thuti ni kuga ni wahurana na democracy, tondu good governance rauga ati principle ya good governance ari democracy ni kuga ati ni ufatie gukorwo uki-embrace political party ciothe. Koguo riria wera andu mathure thuti ri ni wahurana na democracy. And kuhurana na democracy ni gucokia not just bururi uyu but the other no amishokia haria era ya dictatorship iria wira uria warutirwo ku entrench democracy ona kurehe katiba ira entrench democracy even more ni thakame nyingi muno ya itirwo nigetha tugie na multipartyism na ni thakame nyingi muno ya itirwo nigetha tugie na katiba njeru. Koguo riria campaign ya kuga tugie na kiama kimwe nikio kiraiguikira at spread ore ni ndukaga very worried to ne ndigagwo atiriri ya andu aria matara associate na maoni mau. So uria ndirona ni ati haria tuthiete ciama ici ni igukorwo ona cio ikigia na candidates magakorwo magithurwo, no haria ndiciguagira tha ni ati ungithio face candidate wa DCP uri Kirima-Ini no ukorwo uri a bit disadvantaged to ni ugakorwo uri a bit weaker. No advanced democracy hano na no nyende to discuss now as a political scientist kuri different models cia democracy ri ikoragwo kuo. Na parliamentary model ni nyoraga iri njega muno. Parliamentary model election ta kuria ni ta South Africa ni me embrace na mabururi mangi kuria andu mathiaga guthura kiama ballot-ini. Koguo ko ni ndi na kiama giake ri aguthia heane policy ciake. Akone ni na kiama gitu kia Gen Z guthia heane policy citu, andu aria angi maheane policy citu, tutigathie guthura mubunge. Tugathie tuthure kiama. Twathura kiama ri, yes. Twathura kiama ri kuringana na numbers iria tugakorwo nacio ri tugathie tugayanio. Angikorwo kiama gitu kina 15%, nguheo 15% ya bunge. Na ithuĩ twina party list. Party list itu tukoragwo twarite kuri IEBC ya kuria iri before. Koguo ni twathura the best brains hari kiama gitu. Tutinathura andu ya metagwo tugege na ndiendete. Koguo murita kiama ni mwathura to. Mwathura andu aria best na twameka diversity. Airetu, PWD na regions ni twacikira handu hariku. Model iyo ni njega muno tondu handu ha guthie kuga ati uyu ni kagege no ni murure kiama ki presentaga the best. Koguo angikorwo mona 15% list ya nyurari na andu igana ya katwo at 20 acio 20 top ni omathiaga parliament. Koguo koraga tukoragwo na the best brains na nikio onaga ta kiama kia malema ona maria nini ni mumaiguaga tondu ni ta utume Sifuna 20 bunge maria kiama kimwe compared to utume abunge 200 no Sifuna omwe ungihota kwaria. You get the difference? Koguo kiria githuki gitumaga ciama ici citu nini ciage gukorwo na prominence ri ni tondu mathie makorana na candidate uria wina prominence ri chances ni ati in terms of popular numbers ni akwaga kuwin. No for reasons cia good governance ri tutina mi promote wega and iyo ni mwe campaign ndirakiria gukorwo ngidrive twina Gen Z za bururi uyu tondu ni kuga andu aria nini matare no hoti wa gukorwo mena millions taru kuria mathira gwakanite muno na taru kwina anake eri mararugama MP no mucemani uria urekirwo ira ni Gachagua ri munene wa kiama kia DCP ri candidate ucio eri a kiama kia DCP abunge ri maraheanaga 5,000 in fact andu marahuragira thimu mari worried aria mahetwo mbeca kuma kanju ni ndaheo 5,000 ndirarigwo ndwareku niki arenda kunito ndu ahe 5,000 no maraheo nigetha maumire ma support candidate uriku hagacoka hena anake eri metagwo Kiige no ngi wetagwo Ndomi anake anini matire no hoti ucio ri no mena ukaigwa ta Kiige na kaundu angikira andu acio no ndangihota gucindana na andu aya tondu mundu rahe andu 2,000 ciringi 500 ri ni mundu we ready go spend even 20 million a day. Mundu ucio ndungihota gucindana nake we mundu munini. No Kiige ucio kwari kiama-ini kira respect ati mwanake ucio ena capacity ya gutongoria ri
nĩ tũngĩkamũigua atĩ nĩ ĩkĩrwo party list yake amata gĩtũ kĩrĩa tũgũthondeka na akorwo akĩiguĩka. No athiĩ kĩama-inĩ kĩu kĩnene rĩ, ndarĩ na hinya tondũ ndarĩ na resources. No uma nĩ atĩ nominations nĩ ibataraga resources nĩgetha ũhote gũcinda. Koguo concept ya democracy rĩ, no njuge harĩa tũrĩ tiho tũbatie gũkorwo tũtirĩ tũrakinya hau. Tũtirĩ tũrakinya handũ atĩ hakuga atĩ Ndĩndĩ nĩ agakorwo na mbunge ingĩ. Reality cia politics nĩ atĩ DCP nĩ igakorwo na mbunge ingĩ. No uma nĩ atĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩregana na thuti rĩ, ciama ici ingĩ nĩ igakorwo na kĩ na chances. But if there was a difference, kwarĩ na system tofauti ya governance, teo data parliamentary model, andũ acio nĩ mangĩragĩa chance. Nĩ ũrona ta he gũkinya handũ hihi ciama ta ici, for instance ta rĩu gĩkĩ kĩa Ndĩndĩ, tondũ ũteti ũcenjagia o gwakĩa, ndũngĩmenya ũrĩa maũndũ mekũgarũrũka na ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere. Ta he gũkinya handũ hihi mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya o embrace kĩama gĩkĩ kĩa Ndĩndĩ kũringana na ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria na gĩpose a threat kũrĩ kĩama kĩa DCP. Reke njuge siasa gũtirĩ ũndũ impossible. Siasa no ta mũbira, nĩ wonaga ndagĩka ya 90 mũbira ona nĩ ũthirire na team nĩ yacoka mbaũ igĩrĩ na ya recover. Ona siasa ici ndũngĩ rule out atĩ uge Ndĩndĩ Nyoro ndangĩhota gwĩka ũguo, ona kana kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩgũka. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩama kĩrenda kũhũrana na kĩama kĩa DCP rĩ, no nginya kĩrute wĩra mũingĩ mũno, tondũ already nĩ maingĩrĩte mũno macinani na makamobilize a lot of followers. No tũtingĩ rule out atĩ Ndĩndĩ Nyoro ndarĩ na capacity ya gwĩka ũguo, kana mũndũ ũngĩ ndarĩ na capacity ya gwĩka ũguo. But uma nĩ atĩ no twage mũndũ no aremwo gũkĩhũra 100%, ona 50 mũndũ no aremwo, no kĩhote, kana ciama ici ingĩ no ihote gũkorwo dig 40% into their dominance ya DCP. Tondũ bado time nĩ koragwo ĩrĩ of essence harĩ siasa. The more andũ macokerwo kaũndũ rĩ, Akenya itũ nĩ ngeragia kuga na ndiendaga kũmacambicũra, no nyendaga kuga kũrĩ kaũgĩ ga siasa tũtarĩ tũragĩa ithuĩ twĩ ta mũingĩ wa Kenya, ga kũmenya gũikia kura na kũmenya kũmake matua ma gĩũteti. Tondũ tũbuataga, ta rĩu nĩ ũkoraga andũ a Nairobi mathiĩ gĩcagi moragia gũkũ andũ marauga nũ ũrĩ igũrũ, ona ni nĩguo ngwĩka. Na andũ a kũu gĩcagi nao maroria andũ arĩa maumagĩra taũni atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩa. Koguo nĩ kuga andũ aitũ matirĩ makinya capacity ya kwĩmĩkĩra matua, mathikagĩrĩria kũratuĩka atĩa. Koguo uma nĩ atĩ nĩ marĩthikagĩrĩria what is noisy, nĩkĩ kĩraiguĩka mũno thaa ici. Angĩkorwo kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrahota gwĩka ũguo rĩ, truth nĩ atĩ nĩ gĩgakorwo na edge, but kĩama iria ingĩ iroka nĩ igakorwo na ability ya dig into that support base. There is time na maũndũ nĩ macenjagia. Ta rĩu no ngĩcirie kĩama kĩa ODM no gĩkorwo kĩrĩ weak, but something happened unfortunately along the way, and now they are marĩ hau. No ũndũ ũcio ũraumana na hihi ciĩko na mĩario ya atongoria kĩama-inĩ kĩu. Koguo Nderi rĩ, hihi rĩ, tũtiuga tondũ tũtirĩ tũramenya nĩa mekũrũgama na kĩama kĩa DCP, kũrĩ amwe of course marĩte-inĩ na makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge, nĩ andũ makoretwo me vocal na bakĩarĩrĩria mũingĩ, angĩkorwo nĩ gũtengemania motions na mau mothe. No at the same time rĩrĩa ũgũthũrima amwe a mbunge arĩa mena matanya ma kũrũgamana na DCP na arĩa marĩ mbunge-inĩ matiganĩirie kĩama kia UDA kana ciama ingĩ marenda kũrũgama na DCP rĩ, nĩ atongoria mangĩkĩrĩrwo ũcuke Nderi. So what does that say about kĩama kia DCP na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Gachagua akoretwo akiuga atĩ no mũhaka tũthũrime arĩa makarũgama na kĩama kia DCP? Is it about genuine ũhoro wĩgiĩ gũthũrima andũ aya biũ tũrenda andũ magathiĩ mbunge-inĩ, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mwaki ũrĩa ũkĩte na kĩama kĩa DCP? Nĩ ndĩreciria no ũndũ ũrĩa ũndakaragia na ũhoro wa kũgitĩra rũrĩrĩ rĩ, ona ndĩ mũndũ wa rũrĩrĩ na mũndũ ũgitĩire rũrĩrĩ for many years rĩ, nĩ atĩ tũkiuga nĩ gũthũrima andũ arĩa marauma UDA, tũtiramathũrima na principle ciao. Korwo no njigue metha ĩrĩa andũ magathũrimĩrwo rĩ, nĩ makorio SHA, mawoni maku ma SHA, na mbunge ĩyo nĩkĩo twarĩte kĩgiĩ SHA. Maũndũ ma mabarabara na thitima ũteithĩtie andũ anyu atĩa? Angĩkorwo gũthũrimwo kũrĩa andũ magathũrimwo nĩ kũu rĩ,
no njiguane nao atĩ nĩ magathũrima andũ wega. No gũthũrima andũ nĩ based on tribal narratives, nĩ gũthũrimwo based on bara cia gĩũteti na emotions ciao between each other. Gũthũrima kũrĩa andũ acio magakorwo magĩthũrimwo rĩ, ti gũthũrimwo genuine, tondũ ona arĩa marĩ kuo rĩ marabatara mambe maikio nja mathũrimwo rĩngĩ. Tondũ aingĩ nĩ akora, aingĩ nĩ tarĩu kũrĩ candidate, na niĩ ndiendete kũgweta individuals ũrarũgama within nearby regions. Mũndũ anakorwo agĩkonia andũ na andũ makaigua nĩ makonwo. Mũndũ ũcio akĩrũgama rĩ, character yake ĩbatiĩ kwamba gũthũrimwo na aingatwo kĩama. Ona korwo nĩ nĩoke kĩama gĩakwa ndingĩamba kũmũingata. No kuo rĩ ndaraingatwo. Mũndũ ũcio to nĩ agathurwo potentially, andũ mangĩgathiĩ na mbere na gũthura ũguo mathuraga thuti. Mathiĩ mamũthure rĩ, matiathura Mũitũ na nĩ athiĩ mbunge, macoke mĩaka 5 manegene mathurire Gakonia kana ciugo icio metanaga. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, ndirona genuineness harĩ gũthũrima andũ. Akorwo twĩ genuine, nginya arĩa aitũ marĩ kuo na mena hinya rĩ, nĩ tũmathũrime. Nginya arĩa me mbunge na nĩ marĩ na maũndũ mao ma ungumania na marĩ kĩama-inĩ rĩ, nĩ mathũrimwo na maingatwo. Nigetha tuonanie genuineness atĩ angĩkorwo ũũ nĩguo tũreka arĩa marĩ kĩama-inĩ already rĩ, arĩa maroka. Number 2, kũrĩ atongoria ndingiuga ũtangĩhota kũhũrana nao kana ũtangĩhota kũhũra atĩ tondũ matirĩ kĩama kĩrĩa andũ marauga. Tarĩu ũngĩrora mũndũ ta Kimani wa Icũng'wa rĩ, wĩra ũrĩa arutĩte kwao na representation ĩrĩa ekaga mbunge-inĩ na kwaria, mũndũ ũcio ndũngiuga atĩ akaingatwo nĩ ũndũ wa kĩama. You see, tarĩu Kagombe nĩ araingĩrire kĩama kĩrĩa areciria andũ marĩ, no andũ no maramugĩrĩirie. Koguo ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, at the end of the day andũ aya no marohĩga. O hanini onakorwo ti mũno rĩ, nĩ marathiĩ, they are going there. Atĩ nĩ marathiĩ na mbere na ku-understand atĩrĩrĩ, ti gũkorwo atĩ mũndũ nĩ aingĩra kĩama, atĩ o mũkora wothe weciria nĩ akũingĩra kĩama atĩ nĩgetha endwo nĩ andũ nĩ makamwĩtĩkĩra. Koguo nake mũtongoria ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ, no nginya nake amenye ndakanahe andũ tigiti atĩ tondũ nĩo moka na rĩngĩ ũhoti mũingĩ wa kĩmbeca kana ũhoti mũingĩ kana drama nyingĩ, tondũ no ũkorwo wahe mũkora andũ makarega. You get? No nĩ kũrĩ candidates mokaga na magetĩkĩrĩka. Tarĩu wangũkora aingĩrire DCP na aretĩkĩrĩka tondũ atu iretĩkĩrĩkĩte. No kũrĩ ta Kagombe ũraingĩrire na araregwo. Nĩkĩ? To character nĩ andũ nĩ mararora character. We ũkoretwo ũgĩka atĩa, wandĩkĩte andũ igana, ũkoretwo ũgĩteithia andũ igana rĩrĩa ũrarĩ harĩa ũrarĩ. Koguo no njende kuga atĩ niĩ nĩ ndĩrona andũ aitũ no marohĩga, na no nyende kuga mũsimamo wakwa rĩ, nĩ atĩ mũndũ ndagakorwo atĩ to nĩ aingĩra DCP kuma kũrĩa umana rĩ, atĩ nĩ atuĩka mũtongoria mwega. No nginya tũcenjie what is the criteria, kana criteria ya gũtuĩka mũndũ mwega nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũingĩra kĩama kana nĩ ciĩko? No ndĩrĩ ngwĩciria ona tũkiugaga atĩ mũingĩ witũ wĩna responsibility ya gũthũrima rĩ, nĩ ũkuona ta responsibility ĩrĩa nene ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ mũrigo wa atongoria a ciama ici, because hĩndĩ ĩrĩa Gachagua kuga atĩrĩrĩ, for instance ndĩrĩ atĩ nĩacoka na gũkũ mwena ũyũ no matua me moko-inĩ manyu. So the perception thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nderĩ nĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩretĩkĩrĩka nĩ kĩama gĩake gĩkĩ kana gĩkĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ ti othe magĩcenjetie, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, are this willing gũkorwo makĩamũkĩra mũndũ ũyũ tondũ nĩ arekuruhania na kĩama gĩkĩ, na mwene kĩama ndaraheana mũrũgamo wake in terms of mũndũ ũyũ nĩ tũmũthũrimĩte, ũyũ ti mũndũ tũngĩenda kuruhania. Koguo rĩrĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atongoria a ciama nĩ mabatiĩ kũbear some sort of responsibility. I believe so. Tarĩu nĩrĩa ndauga ũhoro wa parliamentary model ĩrĩa ndingĩenda ĩkorwo kuo rĩ, twa discuss tuona atongoria kĩama nĩo mathondekaga list. Nĩ kuga atĩa, ona thaa ici rĩ, kĩama kĩna responsibility ya kũnominate candidates arĩa correct, makorwo makĩhũranĩra iturwa irĩkũ. Tũtibatiĩ gũtigĩra andũ the first assessment kana gũthũrima kwa mbere nĩ kĩama kĩambe gĩthũrime mũndũ, na ti kũmũthũrima atĩ nĩ ũraingĩrire, twambe tũgũthũrime we conduct yaku na character yaku, personality, integrity kana mũrũgamo waku ũhana atĩa. Twamba tuona mũrũgamo waku nĩ mwega rĩ, rĩu no tũkũnengere andũ.
o to uria tuonaga ati chapter 6 na mundu akirugamanira gwathie kwa EACC na kwa DCI o good conduct ni tubatie tukorwo before mundu athie agetio icio ri twambe tuone good conduct yaku ya utongoria ri ni wamba waheo ni kiama no ti kuga ati to ni woka ri ni uguo ndibatie gukorwo ri express hi mundu uria waheo responsibility mundu uria waheo power nene ri ni akoragwo bado akiheo responsibility nene riria waheo power ni andu ya gukorwo ni mauga kiama giaku nikio marenda ri makuhe nayo responsibility nene ya guthurima atongoria aria magakorwo magikinya ki ballot-ini nigetha tuhote gukorwo tugithura nigetha andu makorwo matigirio candidate ega ati onakorwo ni DCP yo ri ya tutigira candidate mwega akorwo ni kiama kiu kingi gia tutigira candidate mwega nigetha uri ukathurwo ri agakorwo ari mundu mwega no ngikorwo watutigira open check ri mundu angikahota ku deceive kana kuhenia andu ri na ngikorwo ni tuiguaga nginya atongoria a kiama ta DCP makiuga ni twahenirio ni president how then tungiuga ati Wanjiku ndangihenio koguo ithuĩ turohiga ri ni ithuĩ tubatie gukorwo ni turarega kuhenio mbere nigetha Wanjiku ndakahenio na nikio turauga atiriri tutingigiria alternative voice kurais gicigo-ini kia Mount Kenya na nikio raizete nie ndi umwe wa alternative voices ya gukorwo atiriri no ngorwo ringi ni ndirauga ndi wa opposition but hari mikire itu ya maundu ri twina alternative voice ya uria maundu mangikorwo magikwo atia na riu ni ndirauga atiriri wina kiama ndubatie kureka every Tom Dick and Harry akinye ballot-ini aiko mundu ucio ti mwega ri ni twambe tumurengere kiama-ini na twina right ta kiama ya gukorwo twina regulations citu cia candidate uria turenda koguo ithuĩ tugikinyeria muingi mundu uria twamukinyeria ri twamukinyeria mundu mwega ta mwathira ri ni tubatie ni abatie uge ni andu aya mbeca kuria mararuta ndiui koguo andu aya ri reke tutikamakinyie nominations ine reke tutware anake aya na andu aria angi magakorwo magika ati aya mambe approve source yao ya mbeca ma approve ri na mathie kuri ringi EACC mare approve ri ni ngamaheki ability ya contest koguo responsibility ya guthurima ri kiama-ini no kiama nakio nikira abdicate responsibility yao gikera andu mathure niki ni gukorwo ni ura claim responsibility no dramatake and how ni kuga atia tweka uguo ri o haria twekire 2022 tu complainaga ri tura risk gucoka na niko turatara Wanjiku atiriri haha ri niwe ni inyuĩ mwiteithie na matua manyu muge riu maundu maya tukoretwo tukiuga ni twatiga tutigufuata mundu uria agatwira no mwega na no moru ona ithuĩ twina matua maitu ma kurora mundu rora mundu andikite andu igana ari na iganda cigana ringi amureheire ni maundu mariku akoretwo akiaria ma kumuteithia amuteteire maita maigana ungihota kurora maundu mau ri na mari in the public domain ri ni ukuhota kumenya mutongoria mwega no ungikorwo uikarite hau muthamaki ni agoka gutwira no turathura ri then ni wahitiria bururi na njire Wanjiku ungigakorwo niguo geka ni wahitiria ciana ni wahitiria njiaro iria igoka kuriha mathiri maria magakorwo moetwo ni andu acio wathura na wahitiria ruriri na wahitiria bururi na wahitiria nginya andu aria marwiriire freedom tondu freedom yo tio marwiriire tugakorwo na atongoria ega ta Dedan Kimathi no matiarwiriire tugakorwo na andu marahura na mbara iria turaigwa makirumana na ciugo iria turaigwa magitana handu ha gukorwo magiciria Wanjiku wao abatie gwika atia tondu to Dedan Kimathi ari senate ona akorwo ndirona andu makigeria kurera njuiri take ko Dedan Kimathi ari senate thaici angiranegena uhoro wa ciana citukuragwo angiranegena uhoro wa SHA angiranegena kuwa gitwaraga motions Dedan Kimathi atikire action agithie githaka kuhuna na mbara where it mattered tondu gutiakire na mbunge hindi iyo koguo mathiaga ku mbara aria mari ku thaici tondu tutiragithie githaka ri ni mathie mbunge maturwirire koguo ndirageria kuga atia ona tukiitaga itungati kana arwiriria bururi ri reke tuonanie urwiriri ucio wa bururi na responsibility ri already tuhetwo aikorwo tumitwo mbunge ri aria ku aikorwo wi mutongoria ri aria uhoro wa maundu mau in the best way possible utakurehera andu hatred
kana emotions nigetha tuhote gutwara bururi mbere. Na gwiciria ni ukoretwo ukiona miario imwe ikoretwo ikirekererio ni atongoria, and you know it's funny tondu amwe ao ni atongoria mathomete ona mena degrees rĩngĩ ona masters ciao na kĩ no hĩndĩ ĩrĩa ũgũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa maratuhuka nenda-inĩ cia mũingĩ ĩrĩa marandĩka, it's very sad ũkĩringithania na mbunge cia hau gabere Nderi, ũkarigwo karĩ thutha tũracoka handũ ha progress ta democracy ta atongoria aitũ ũrĩa mabatie gũkorwo magĩtũtungatĩra, angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ chapter 6 ya gatiba, maũndũ marĩa matarĩirio ũhoro wĩgiĩ integrity. Are we thinking back? Ni ndona think back tondu ona tondu rĩu tandũ acio ndagweta ona before thirikari ithondekwo Kenya akimathi matiarĩ na mĩtugo ta ĩyo, ona atongoria a mbere kung'u you know the Kenyatas andũ acio hĩndĩ ĩyo rĩ matiahanaga ũguo ona matiaragia ciugo ta icio. Ni ndĩrona Kenya bata mũno rũrĩrĩ nĩ rwaitire na ndumũ tondu ona ũngĩrora ona andũ aya turauga atĩ nĩ manyihĩtie ũhoti wao wa ũtongoria kana nĩ macukĩte rĩ a ODM rĩ tutionaga onao makĩaria mĩario ta ĩyo. Ona Kalenjin na mabũrũri marĩa mangĩ nations kana tribes matiaragia mĩario ta ĩrĩa ĩrario rũrĩrĩ-inĩ. Rũrĩrĩ andũ mararuma na ciugo njũru na mũno atongoria athure marĩ mbunge, ona mĩandĩko ĩrĩa mandĩkaga Facebook marumanaga nginya ciugo itangĩhota. Niĩ mwenyewe ndirĩ mũthure no ndingĩhota kwaria ciugo icio na rĩngĩ one andũ nginya akũrakũrũ na nĩ andũ mabatie gũkorwo, na nĩkĩo njugire when waheo power waheo responsibility wageo wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya nginya ciugo iria ũraria rĩ no nginya ũhote gũcithima. No nĩ normalizĩte kũrumana na tũgetĩkia atĩ we warumana mũno nĩwe watuĩka shabik right. Na niĩ ngauga Wanjikũ nĩwe onanĩtie atongoria aya, wa mbere nĩwe mathuraga, wa kerĩ nĩwe mahũragĩra kanitha-inĩ marukĩrumana koguo Wanjikũ niĩ ndĩrenda kũmwĩra no tũthiũrũrũke mũno no Wanjikũ ndagũthaitha no nginya ũkorwo ũkĩtĩkĩra atĩ atongoria aya rĩrĩa wona makĩrumana, rĩrĩa wona magĩtega ciugo, niĩ nĩ ndĩraremwo gũcigweta ona nĩ ũraremwo gũcigweta, rĩrĩa wona magĩtena ciugo icio rĩ niwe viongozi ni kioo cha jamii, atongoria nĩ gĩcicio kĩa rũrĩrĩ. Rĩrĩa wona atongoria mararumana rĩ ũguo nĩguo ithuĩ tũha, angĩkorwo nĩ tũrenda kuonania atĩ tũrĩ andũ a bata rĩ na tũrĩ andũ a kũheo gĩtĩo rĩ no tũcenjirie na gũthura atongoria ega. No unfortunately nĩ ndĩrenda gũcorrect kaũndũ atĩ kũheithia rũrĩrĩ gĩtĩo rĩ ti kũingata andũ fulani kana gũthura amwe, nĩ gũthũrima andũ aya othe na gũthura andũ mena character, andũ mena responsibility na gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũndũ ũrĩa woka gũkuonia no arume Ruto makĩria rĩ ti kuga nĩwe ũkahota gũcira wega mbunge-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ndarĩ na ũhoti wa kũruma Ruto wega no arĩ na ũhoti wa gũcira ũhoro wa SHA, nĩ mũthomu ũhoro wa education, ũhoro wa health, nĩ akũhota kwaria ũhoro ũcio no ndangĩhota kũruma Ruto mũno no ahote gũcira mbunge-inĩ. No rĩu thaa ici kĩrĩa kĩracangirĩrwo rĩ nĩwe ũngĩrumana atĩa. Wanjikũ no nginya etĩkĩre atĩ thaa ici tondũ tũrenda gũthondeka bũrũri rĩ na tũtirĩ na kanya kangĩ kaukaga o rĩmwe mĩaka 5 na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gatiba gĩatũmire ihe Wanjikũ once harĩ mĩaka 5. Nĩ kuga gatiba ĩno rĩ as it is in article 1 sovereignty ĩrĩ kũrĩ andũ, hinya waheirwo kũrĩ andũ. Koguo ona rĩrĩa tũrauga gatiba article section ya Bill of Rights na values right, rĩrĩa tũrauga katiba ĩno maũndũ mau mega yothe tũreheire rĩ ĩcokete ĩkamacokeria kũrĩ the people in article 1. Koguo Wanjikũ niwe wĩna responsibility before atongoria fulfill constitution. Mũndũ ũrĩa ũbatie kũmũfulfill mbere nĩ Wanjikũ kũhĩtũkĩra matua mega, kũhĩtũkĩra kũmenya to nginya tũthure thuti, kũhĩtũkĩra kũmenya to nginya tũthurane na emotions, kũhĩtũkĩra kũmenya rĩrĩa mũtongoria rumana ũbatie write off na wethe mũtongoria wĩna decorum, mũtongoria wĩna discipline, na kũmenya atĩ ona tũgĩkoragwo nĩ tũrauga nĩ tũrenda kũingata mũtongoria ũrĩa ũrĩ ho rĩ no nginya twethe mũtongoria mwega gũkĩra ũcio, to nginya tũcokie ũngĩ ta ũcio tũcokage kũnegena immediately after 1 year. Na gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ to nginya mũtongoria ũrĩa wĩna mbia mũno koranegena mũno akorwo nĩ ũrathura. Nĩ kũrĩ mũtongoria ũkoragwo rĩngĩ ndauma na mbeca nyingĩ na uma ballot-inĩ
na mutongoria ucio ngimuthura no aguteithie ni koguo responsibility nginya ya guthurimaga andu aria mararugama ri Wanjiku niwe winayo to niwe tu umekaga decision ona atongoria ciama makimateithagia ri Wanjiku nake ni ekire more effort nigetha tuhote gukoragwo tugiteithia bururi akorwo riria Wanjiku aroka akaigua ta maundu mau gatonya highlight my insecurity na guns Wanjiku abatie igwe uru muno akimenya ciana ciake nicio iramiss ucio na amenya athie guikia kura marakara mabaria abatie gukorwo na mori ni makwenda gucenjia uhoro ucio no amenye atiriri ucio muru utari wanyu ri ndugathie uthure muru wanyu thuruga mwegega ukira andu ariku thengio muno ni tubatie gukorwo tugicurania muno twita a Kenya twendu a Kirima-Ini mbere ya githurano kinene gia 2027 mwaka ukite ndari ni ngatho ni gukorwo hamwe na ithuĩ kiugo kia muthia tukirikiriria ikereka riri kiugo giakwa kia muthia wa mbere ni kuria thirikari yambe rugamie na ihurane na maundu mau ma gunism ni ndita mutongoria wa mbeu njithi na mbeu njithi ni ithuĩ turatumirwo njoke njire mbeu njithi riria marathondeka deals na tenders cia billions matigwitaga boardroom no riria marathondeka bara nirio matwitaga kai tutangiohiga tumenye nafasi itu hari metha-ini ciao ti ya gutu empower ti ya gututeithia ni ya gututumira uru na riria twathie kuhurwo bara-ini cia giuteti ni ithuĩ tuumiaga koguo rekei twendane reke tumenye ati thu itu ti mubeu njithi ucio watumũthia ukahure na ihiga thu itu ni mutongoria muru ona nginya ucio gutumite no thu yaku tufatie tugie na patience tugie na tolerance na twitikire ati gukorwo na maoni tofauti ti gukorwo turi thu wakeri njuge ndita mutongoria wa Genzote Alliance bururi uyu ithuĩ mbeu njithi ni turenda muingi utuhe kanya tuke tumere uria turenda na tuke tu launch manifesto itu twita mbeu njithi na ni tugite ndugakorwo na president witu candidate uria witu onake ugathiaranirie na aria angi tondu na ithuĩ ni turenda gukorwo na policy cia youth employment ni turenda gukorwo na policy citu cia security cia infrastructure na industrialization iria turona itirariririo ni atongoria aria mari ho opposition koguo nginya uhoro wa healthcare na maundu maria mothe turenda no twende kuma force makorwo mari conversation tutigage bara cia kugaga Kasongo aende asiende twambagiririe kuga bara cia tuthondekere mbeu njithi mawira tondu yo conversation niyo ingituteithia gukuria bururi witu na no guthondeka rucio ritu na no ciana citu njuge kameme irotura na kameme irothie na mbere na kurathimo ni gutuheaga kanya ga gucira na kwaririria maundu na wadanduku ona gutari gwetigira na gukorwo tukirikira maundu maria mari mashinani na guthikagiriria Wanjiku maita maingi na njuge ni thengio muno na Ngai araho murathima thengio muno makiria Steve Nderi ni gukorwo hamwe na ithuĩ thengio muno makiria asanteni sana hinyothe murathie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ tuthiete wega wona twacokeririe ni tugukorwo tukirika ikereka-ini ritu ria muthia turunge ciĩgie andĩki a mohoro ona tũgĩtagĩra Wanjiku ri rimwe ni wega na ithuĩ tukarora uria maundu maikaire mwena witu ni turamenya andĩki a mohoro ica-inĩ ikuhĩ ni makoretwo magitungio tharĩkĩra toria gwathire na mbere kuria mwena wa Homa Bay amwe andĩki a mohoro magitungio tharĩkĩra magitharĩkĩrwo makigurerio uru amwe ao ari ahuri a mbica kuma guku Francis Mwangi oro hamwe na mundu gitwa Evans Okeo ni amwe aria matharĩkĩirwo na njira itari njega ona hanini tukwenda kumenya atiriri ugitiri wa andĩki a mohoro ri kumanagia na riu nginya 2027 ri ugukorwo uhana atia ni amabatie gukorwo magikuwa wĩigĩrĩrĩki hindi iria andĩki a mohoro ahuri mbica matungio ngero ta ici na hihi onge itiganĩte cia andĩki a mohoro ri ni mabatie gukorwo magika trainings makiria nyumba cia mohoro ri ibatie kuigĩrĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa maũndũ maya mathie na mbere ni tugukorwo na mũikarĩri gĩtĩ wa MCK Maina Mũirũrĩ nigetha tũrikire thĩinĩ wa ndereti ĩno ya bata mũno makiria ndugathenge mitambo-inĩ ni tũracokereria atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba